ngoretwo na ndereti ngoretwo nayo igi horo wa haro cia kimicie no muthi tukombe kwiyuria haro cia mucici no ko tuga haro ni kurehererio na kumbe cia ima no na ithie mathina maitũ twi muthuri na mutumia na ciana kana twi nyumba riu iyo ya muciĩ tegutara nginya andu acio angi maraima na kuunja ugakorwo na haro cianyu mukigwatagia andu aria angi mathina maraima kuri inyue thini wa studio twina mutumia Ngatha ari woman rep wa kuria kurutagwo Naikuru niwe woman rep wa mbere kuria county ya Naikuru no muno oikaine na maundu megi horo wa muciĩ na gutithirithia horo wa mutumia Ngatha virtuous woman etagwo Mary Mbugua niwe twina ke guthini wa studio ikorwo na kiuria kana woni ndukindumirana namba yakwa ya SMS ndina Yohana ni 2288 ndeke nyambe nyite maitugeni maitu wi mwega muno ndi mwega muno uteire ku tarikini kana kiuria kira ndiroria Mr. Githĩnji yes wa mbere ndina gikeno kinene muno tondu wa gucoka guku ni wiriga kunjito hindi ingi guku na ngajigua mukiuga atiriri guku tiguo kumagwo tita guku kumagwo tita guku riu ri na gukiumagwo ni gucokagwo niguo ni ngenete muno ni undu wa kunjita na ndigituire o guku andu-ini ongikiruta wira tondu ngoretwo ngigithomithia atumia aitu seminars bururi wothe ona nja no thia ngigicokaga ni undu ucio ndire handu thiete na ndikimuonaga muno mwina Kamau na andu akuria gwitu Naikuru manjirite ati muriuka ikuria gwitu nigetha mugitugeithie na tukimuone na murutaga wira mwega inyue mwina Kamau na aria angi mokaga gukwa ndiritu to no tukimonaga na njenga na ciangi ngwenda gukumwira uhoro wa ma murutaga wira mwega muno na tugakena na inoro ni riathire we ni ngatha na tukeraga ini wega na mundu utiroragiraga tukaigwa undu ucio ne tiguaga tukirwo ni turaruta wira wega ni muraruta wira mwega riu ri maundu ma micii ni moi muno wira ucio niguo nduire yes ndambirie kwari uhoro wa micii 1967 ona matondio ni ma muthemba uriku bwana Githĩnji matari maiyura etonda na igwa ndeto ici ngaigwa ici tugathie tugasolve maundu tukaigua ni mathira mangi makaguthia ndeto ni nyingi no ndeto cia micii ri anga ni cio nduire thina mbere eni riu ni ugikite wega muno ni undu wa kunjita nigetha tuke twarie uhoro wa haro cia micii kwanja kibarua kiu ni kigumu igi kiunjiteire tondu haro cia micii ri ire mugitaga na githungu domestic violence correct andu me mucii umwe maikarite hamwe moya-ine wega kana matoya-ine makambiriria haro humo mucii ri head wa thirite ni kuri tigani wa mucii na nyumba home and house ni horo wa ma yes na ithurari horo wa mucii na ni mucii uria wiragwo ati ni Gikuyu mucii uyo ni murari no ti muroki ati na nyumba na rika itiumagwo mucii na nyumba ni tofauti no hukui maundu matwaranaga teke inyu muthikiririe na Mr. Githĩnji ni agika wega ni undu wa kunjuria kiuria kiu ndimwire atiriri nyumba nigetha yakwo ri hari andu mabataranagia nyumba yakwo kwanja ndiramaka muno Mr. Githĩnji tondu nyumba icokete kugwa ona guku kwanyu Nairobi ukona ati he mundu tarutire wira uria kwagiriire tondu nyumba ni endaga architects ni mundu uria ucoraga agacora akoiga nyumba ino ihana ona na hindi wa architect agicora ri ni kurehagwo mundu etagwo surveyor akarora atiriri tiri uyu ri no akwo nyumba ya ngoroba tiri uyu hana ate surveyor hau na architects eho riu ningi ni kuri mundu ungi witagwo riri constructor nake constructor ri ni mundu uthomeire wira wa architects agacoka agathomera gutuika foreman ni mundu wina certificate ni mundu muthomu na hetwo certificate ni athomete ene ndiragegire muno bwana Githĩnji ngiona ati andu mahikanagia na maheagwo certificate matathomete nduthomete kikana kino kanengerwo certificate hau kwaja na ciumaga kwa atano general riu ona certificate imwe ri ukona ati andu aria maraheo ri anga ni andu fake eti andu aria magiriirwo ni ta aria maiyaga riri maiyaga certificate cia andu angi haya no ngukiugaga atiriri mucii nigetha wakwo andu acio meho architects na foreman na constructor na hari andu angi metagwo atiriri untrained kana unskilled material skill ni andu amoko na andu acio amoko nginya nyumba ri nginya micii-ini ri nio mathukagia maundu maingi na andu aya no muhaka riri
marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩona nyũmba ĩkĩgwa he mũndũ warĩ toro. Koguo otoguo nyũmba ĩgwaga noguo mũciĩ ũgwaga. Noguo ũgwaga gũkĩrĩ na broken homes. Nĩgetha mũciĩ ũgwe rĩ, tũrari ũhoro wa home rĩu ti house, home. Nĩgetha home ĩgwe rĩ, he kĩndũ kĩtarutirwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo nĩ kuga andũ aya tondũ rĩngĩ monanĩire na gũkũ barabara rĩ, na angĩ magĩkĩonanĩra kĩrabu rĩ, na angĩ magĩkĩonanĩra kanitha-inĩ gũtikĩrĩ ũhoro rĩ, ona kũrĩa makĩonanĩire rĩ, he handũ hatagĩire rĩrĩ na architects nĩgetha mũcoro ũcio ũcorwo wega. Andũ maikare thĩ maranĩrie, moranie tondũ nĩtwatua kũhikania rĩ, we wĩ mũtumia na niĩ ndĩ mũthuri rĩ, tondũ nĩtwatua kũhikania rĩ, tũrahikania nĩgetha kĩ? Tũgũikara atĩa? Ũkoragwo hana atĩa? Meyarie. Andũ matieyaragia, no kuonana na gũkũ njĩra-inĩ no ngũhikie na nĩ ngwendete magatwarana. Reke njũrie, kũhĩtania nĩ kawaida? Rĩu nĩ kawaida tondũ rĩrĩ, andũ nĩ mahĩtanagia, no mahĩtania no mwaka maikare thĩ ta andũ agima. Maikare thĩ nĩgetha moranie atĩrĩ, nĩkĩ twahĩtania nĩkĩ? And we are partners. Nĩtwokire handũ hamwe nĩgetha tũikaranie rĩ, nĩkĩ gĩatũma tũhĩtanie? Nĩ mbia ciatũma, nĩ arata matũma, mũgaikara thĩ mũkaranĩria. Ndĩragega mũno matukũ maya Bwana Gĩthĩnji, tondũ andũ mahĩtania kũrĩa mũciĩ hanini o gwa cibũ. O kaũndũ gatarĩ harĩa karĩ gwa cibũ. Na nĩ ũkũmakora maikarĩire kabomu, ndiĩ kana gũkũ kwanyu bomu tũigagwo hau jahaci. Nĩ ũkũmakora maikarĩire hau makĩranaga thiathia-ĩ, ona niĩ ndĩna wakwa ũndehire gũkũ. Na aya marehanĩte rĩ, ũkona mahũgũkanĩire. Gũtirĩ ũngĩrora ũngĩ. Na wimire mũciĩ ũromona kwanja magĩthiĩ bara ũrĩa makorwo matacũkĩte. Ĩno ũrĩa mũndũ arakarĩte. Makinya hau makambĩrĩria kwarĩria cibũ. Ona ndĩroragia cibũ wa gwitũ atĩ we cibũ rĩ, tondũ ũrehagĩrwo maũndũ mothe rĩ, maku ũtwaragĩra ũ. Ithe ndarĩ na make. Rĩu hĩndĩ ciothe kwanja reke ngwĩre Bwana Gĩthĩnji, wendo ngĩaga, wendo. Tondũ wendo nĩguo humbagĩra mehia mothe. Na wendo nĩguo tũmaga andũ aya mohanie, mohanio wega. Ndĩiguaga mũthũngũ akiuga atĩ love is blind. Na ndĩrathomire handũ hangĩ ibuku-inĩ rĩa Ngai kũrerwo atĩ wendo rĩ, atĩ nĩ wĩ hinya gũkĩra gĩkuũ. Wendo. Tondũ andũ mendana, opposite ya wendo nĩ rũmena. Nĩkĩ andũ maroragana, nĩkĩo maroraga ciana. Tareke ngũri tondũ we wĩna experience nyingĩ mũno na mĩaka yaku no ĩroneka no ĩmĩthiangu rĩ, na nĩ wonete maũndũ maingĩ mũno na wanareherwo macira maingĩ andũ mahĩtanĩtie na kĩrĩa maingĩ. Nĩgetha andũ maikaranie na wendo, me mũthuri na mũtumia na ciana rĩ, nĩkĩ gĩa bata, nĩkĩ kĩmohithanagia mũno? Wa mbere wendo wĩho, na Ngai no mũhaka akorwo ho, tondũ Ngai nĩwe rĩrĩ, nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mĩciĩ. Ithe ndwaigua tũkiuga nĩ tũkwenda architects, nyũmba ĩgĩakwo. Ona architects rĩ, Ngai rĩ, nĩ ekwendwo akorwo ho, roho wa Ngai nĩ ekwendwo akorwo ho. Rĩu ningĩ rĩ, bundi, ndũĩ nĩ gũkoragwo bundi wa gwaka. Bundi ũyũ wa gwaka rĩ, nĩ Ngai. Tondũ mũciĩ reke ngwĩre Gĩthĩnji, ũtangĩakwo nĩ Mwathani, aya angĩ nĩ wĩra wa tũhũ marutaga. Bundi nĩ ekwendwo, na foreman nĩ arendwo. Inyuĩ tondũ mũrĩ Akristiano mũthikĩrĩirie rĩ, nĩ wamenya Jesu nĩ ekwendwo hau. Foreman nĩ supervisor, nĩ ũroraga mwaka ũrathiĩ atĩa. Na andũ metheme rĩrĩ, andũ aya maretwo anti-skilled. Aya andũ a moko. Matirĩ na kĩndũ menakĩo, matithomeire ũndũ no nĩ moĩ kũruta wĩra wa moko. Gũtirĩ kĩndũ mathomeire no nĩ mokaga, na me maũndũ maingĩ mũno no ũkaigua mũthuri nĩ ahe ũhoro wa mũtumia akahe ũhoro wa mũthuri, makahĩtania. Na nĩ kwĩrwo, na matiũĩ kana nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma. Nĩ ũndũ ũcio ũkũnjũrĩtie atĩrĩ, kana andũ no kũhĩtania nĩ kawaida. Andũ no mahĩtania, andũ meke ũndũ kĩmwe, ũkĩiguaga atĩ mathanwa meke ũndũ kĩmwe, no mũhaka marĩ gũthana. No andũ mahĩtania, wa mbere maikaraga thĩ makorania, hau rĩu nĩkĩ gĩatũma tũhĩtanie, na mũndũ etĩkĩre kwaria. Na wahĩtia ĩra ũrĩa ũngĩ core, tondũ kũrĩ andũ matoiga core, na woiga core ndũgacokere ningĩ ũguo ũrekĩte. Rĩu ningĩ ona andũ amwe matiugaga thengiũ Bwana Gĩthĩnji. Mũndũ ahota kũreherwo, mũtumia ahota kũreherwo nyama. Areherwo nyama akamĩkia na hau rungu rwa gĩtĩ. Tondũ nĩ ekũrakarĩte. Kana akareherwo nguo, akoria atĩrĩrĩ, kareno no yo ũronire atĩ no ingĩkĩra.
ona ndukuigirirwo ati ni mundu ungi ukuguragira yariganira ngari ni warehe yanga ni uraiguite riu ri ukona andu ni marahitania ni undu wa maundu hatari hindino we urarora ri ni rona hita uhoro uria mwekirire hindi yanyu wendo uria mwari naguo murito mukianjiriria kihiko nginya ukaigani guku no kuongererwo mbue kama undu mathite macenjetie gwi family rona macenjetie ngwenda gukwira wana githinji uhoro wa ma 3/4 ya micii ni broken nikio raigwa maundu matahana ukaigua ati nduramenya maroima naku tondu maundu ni mathiete macenjetie uri ungi ni mutumia hota gukorwo na mbeca nyingi gukira muthuri kana muthuri agikorwo akirwo na mbeca nyingi gukira mutumia na ni marathukuma mbia nacio ni ingireke ngwire irehete thina utari wona tondu mundu araikara na ciake na kiugo kia Ngai kiroiga ati tonu wega gukutaga maundu mamwe thiini wa ibuku ria Ngai ati mundu nigetha atuike muthuri kana mutumia ri mwathani oigire atiriri mundu agatiga ithe na nyina na guwa gutiga ithe na nyina ri ti ati ni aciario matige ni utige maundu maria wendete ta aciari aku maundu urekaga ri uyu atige make nake atige make nigetha munyitane tondu ngia gutiga maundu mamwe mutingihotana mutagiciarirwo ni mutumia umwe mutakerereirwo kundu kumwe environment itakire imwe nundu cio no muhaka utige maundu ni matatu mutige gutiga kunyitana mutuike one fresh icio ni ciugo cia Ngai na muhaka mundu atige ndirathomaga handu hamwe thiini wa ibuku ria Ngai nawe muthomio nawe to ni ndikeigua gokiaria 1 Corinthians 13:11 Korinitho wa mbere 13 hau 11 iroiga atiriri riria ndari mwana ri ndaragia ta mwana ndekaga ta mwana ndathiaga ta mwana ndaiguaga ta mwana no ndagimara ri itigana na wana inyo muthikiriirie athuri ana atumia aya niwe ni kuri andu matari agima kiroho ti agima ti mwire kuri andu matari agima mekaga maundu ta wana ni ta wana menaguo wathikiriria maundu maria marahitania ri ati ni mbia ati andu aitu marari handu ngi mahe tigiti ati ciana irakwaririe ndungi mariria maundu macio ukona mutumia rugamite ha koiga atiriri otho no ndu ndakwirire ona ukirega guthikiriria otho no ndu andu aitu ndu maragiria otho no igwa ni otho nake akarugama haria koiga ati githiria kwirire ndukiri ni muthuri na niwe muthuri is the head na niwe wina mugambo tareke juria ha ndathoma mutumia ngatha to ndathire ni thia ngarora mutumia ngatha rwajire na githungu to virtuous woman niguo ati mutumia niwe wakaga mucii wa ni kamuthuri wira ake akiri uriko ona hau ni tukiroraga tondu riri kuri uria tumbitwo mutumia nigetha obwo ni mwathani uraririkana karugano kaura tuthoma ibuku-ini iria Ngai ati mundurume ari toro ari toro ri die gwicira hetwo dawa ya toro agikoma akirutwo ruvaru ruru ni ruo rwathondekirwo mutumia akirwo atiri ni muteithia oigwa ni ciugo cia Ngai roiga uguo na Ngai ngwirire niwe mwaki wa micii niwe muteithia no ngirora buku ya Ngai ri tondu ni wega gucokagira hau nie ni njaragia tondu tuingi tukonie Bible tondu riri ciugo icio nicio inner weight na nicio ituraga na nicio ciugo iria cia they are living words ciugo icio mwathani oigire ri akiuga ati u ni muteithia ungirora Bible-ini no andu eritu metitwo ateithia one ni Holy Spirit roho wa Ngai ucio ungi ni mutumia na mutumia handu hanene muno andu eritu atiri angi magwetetwo nundu ucio mutumia wira wake ri ni guteithia arateithia riri mundu ucio agikora tondu niwe mutumia niwe umaga kwao agagithie kwa muthuri correct na tondu muteithia ri ithui tondu na ndi mutumia kuri uria Ngai atumbite techniques iria Ngai atuhete ngwira gukwira bwana githinji ni cia mwanya muno tondu no one mutumia akiruta wira haha ni arahura nguo ni arariria mwana na ni ararora cai wiriko ahota gwikata maundu mana kana matano atago mundurume ndangihota mundurume rutaga wira umwe ukarika warika ri
agathi ucio ungi ungimunengera maundu maingi ri ona ne gukwira mwenake na ni urathumbura tondu na maundu maria areciria na ne kwenda mambe marike mutumia niwe wakaga mucii na kiugo kia Ngai niguo kiroiga na hau ni Proverbs 14:1 ati mutumia uria mugi agaka uria mukegu agatharia na moko make we mwene na ndakubataria mundu wa kumuteithia o we ne kuhota he mutumia uranegena haha araiga atiriri men don't say sorry atimia matiga sorry women suffer a lot of pain and their tears seem to make the men feel more manly atitari nitathuri makena hedi amaro na mutumia akigirikana kuuriko akigirika naka igatiriri no gutho tondu twathi forum ciothe na tuka kwariria maundu maingire mutumia arero uri agirie kwenyihiria muthuri wake mutumia arero uri agirie gwaka mucii muthuri nake rore yake mucii ni niki kwaje muthuri arero atiriri number 1 ende mutumia wake na hau ona niho harito atumia ara muthikiriirie kwenda na gwathika kwanja gwathika ni kaundu kahuthu ati to ibuku riri uige haria o uguo tu horogithi ndwagithira toya thaburi iyo ri umeige haria wike o uguo riu no mundu rume arero atiriri no muhaka ende mutumia wake na niwe amwetia kwendeka na no muhaka umwende it's a must umwende ore atari amwe ni ule waririe oru ni warigwo ukwenda mundu urakwariria oru urero na niwaigua ni watho wa Ngai riu ithuo na tuheto kawira kahuthu muno tondu kwinyihia ri kwinyihiria mundu ri ndukumuguthukira ri tondu kuria atumia ndireragwo ati maguthukaga nyumba aragia na kiguthuko tha ciothe wahota kuona ku nyumba koya kanyau agaikia kakarandirisha-ini andi kaundu araririkana riu ni mathire namo arenda kuonia muthuri uria arakarira gwatiriri ati ona kaba mundu ucio mutumia akuguthuka ukira aria maragia na kinyururi kunyururi o no imagine muthiete maguru guo hagituka ngari ukerwa atiriri no na arume aria mekio ni atumia ni muraigua kaundu kau ona kotikega ga kunyururia kunyururia muthuri tondu ni ubatie kumuhe gitio na ni ukwenda umunyihirie oro nake na riu ningi nake ri nake akwende tigo uguo arumeri tondu ni umaki ubirwo mbere na uri umwe bona githinjiri they are the first born na waigua ni wa mbere na tondu me first born ri Ngai agacoka koiga atiriri arume they are the head ati ni inyui mitwe na niwe mutwe niho maitho mari na niho iniuru riri na kanua kareo mutwe ena mato nginya mburi-ini tamenya ona ndigagwa ati atumia matigiirio ki nginya mburi-ini mutwe uguo muthuri na bati gukorwo very very careful tondu mucio ucio wina maundu maingi muno koragwo ugika wewe mwene ndakunyita hau hega muno ha kwenyihiria na kinaki mutumia urahota kwihe urathukuma we wira-ini ri na gwake akarehe kindu hwaini akarehe mutu ukireho mundu rume akirehe mutu ha hwaini na mutumia akarehe mutu ha hwaini ri mutumia ucio no egwitikirwo kwenyihia no ekwendwo enyihia na ni arakira rucini agathi guthukuma onake kwenyihia mbeca ri kana kwenyihia ni atia reke ngwire bwana githinji mbeca ri muthungu oigaga ati money is not everything mbeca ihana ruhuho umuthi ikuoyo rucio ikuo ciongi uramwinyihiria tondu ni watho wa Ngai ugite uguo kwinyihia na ndurona kindu kiega tarumeri agimea ni uramwinyihiria ni uramuhe gitio ri nake acokagiriria maundu mothe hariwe agagucokereria mothe urigua akiuga ati nona nyumba ino ya nyina wa Kamau na tiwe wakire ndakiona ciana ici cia nyina wa Kamau ndakiona mugunda uyu uri uri magwo ni nyina wa Kamau toguo ni undu ucio ni wega riri kwinyihia na kwinyihia ti gukiga na ti kwaga wira wa kuruta riu mutumia uranjuria ha riu kwenyihiria mundu uturaga cenjanagia ire tutathogithi ngwenyihiria mundu na thaa ciothe ena wanji kwena akiri watho wa Ngai we mutumia uyu orome akone njui hari ori njuke twarie nawe akiri watho wa Ngai uroigo uguo ati winyihagie na wathikage na inyu arume mwende atumia anyu kwanya na tigo uguo bwana githinji arume ri biu ni mubatie kwenda atumia anyu tondu riri tamenya ciana cietanagio na ithe taru ni ndinda ngiuga ati ciana cia mbugua na ndungigua ngiuga ciakwa ciana cia mbugua riu we wina handu hanene muno ha kwenda mutumia uyu uguciarire ciana ndiroria ati ndi mutumia ingeria ezi muthuri wakwa ni araima nja yake hiko ri nyumethie
he ungika uguo naye ni ukuhitia tondu mwirihiria niwe muru riu angoro ni aroima njari na ni ukumenya kwanja atumia mamenyaga atumia ni haha they are very sharp ona ndekubataria ati arore thimu yaku one ati kwi message ciukaga ni akumenya kuri uria Ngai atumbite ndimwirire ati techniques iria Ngai atuhete ni cia mwanya muno muthuri ni eguka haria gitonya haria uguo murango-ini umuthomire ni taibuku ni uramenya wega muno uria hana roho ni akwirire ona ngiuka kire hau atinde na ngatheti agithoma haria ni uramenya ona ungimunengera irio na wone irio ndanaria ni ukumenya maundu mangi ona ndukubataria guthikuria mundu ni uria Ngai atumbite ningi ithu twi sense ya gatandatu twi sense ciothe ni ithano we have the 61 ya gatandatu ithu ya gatandatu ri ni hakuona tundu turia tunini atumia ni monaga tundu turia tunini tiga maria manene ni uguo twi sense ya kau ya gatandatu eni na ni Ngai gutumba tu tamaka mathaa maitũ nĩ mathira mutumia ngatha agitikire muthenya ũngĩ ngwĩte nĩ ũndũ ũrĩa mathaa mathiĩte rĩ no andũ aingĩ marauga no atetera arume mũno tondũ arume atĩ makĩhenania mũndũ achiti ngacoka ngamuohera gwakwa ndegũikara ona ũkĩmuohagĩra onake nĩ akuohere angoro kũrĩ handũ mũhitanĩtie ikaraga ithi mũkagĩa na home council mwaikara thĩ mũgacokanĩria harĩa mahĩtia marĩ rĩ tiga kũrũgamĩra hau mũrekere nake akũrekere na hatirĩ mũndũ ũrerwo atĩ nĩwe mwega gukira uri ungi mukiri partners na muikarite hau nigetha murute wira mwi hamwe koguo we kuringana na solution ira nene muno ya mathina ma muci no kwaraniria na kwirana sorry na kwirana na thank you ona we kundu ri ndugage thank you ona warugirwo irio wareherwo hau ri nduge thank you nawe wareherwo kindu mutumia nduge thank you tondu kuri andu matare ngatho eni kama mathaa maitũ nĩ mathira no rĩu tondu nĩ ngũhũrwo nĩ maci Jero nĩ ũndũ wa thaa cia kĩmũrĩ angĩkorwo wĩna kĩũria ũria kĩmwe tu nawe ũgĩcokia na less than 30 seconds tondu wakuga mathaa nĩ mathira rĩ njĩtĩkĩria ongeithie mheshimiwa tu ya kũgeithia maitũ kwega mũno moro gwĩ thayũ nĩ kwega mũno na ndĩrenda bwana Gĩthĩnji atĩrĩrĩ mwetereirwo mũno moro ĩni nĩ mũrerwo atĩrĩrĩ mũke moro na nĩ kũrĩ mororam nĩ ndamĩona moro rĩu mũgagĩũka nĩgetha ona inyuĩ ningĩ nĩ mũraruta wĩra mwega nĩ ndera bwana Gĩthĩnji thank you muno inyuothe rĩu gũka gwitũ moro rĩ na ithuĩ tũgũtwara ũhoro ũcio kũrĩ anene aitũ matuhe rũtha rĩ no gũka tũgoka very good Mrs Mbogua he namba yaku ya thimũ tondu rĩrĩ mũthuri wĩtagwo Ng'ang'a rĩ arauga he namba ya mutumia ũcio mutumia yakwa nĩ acokete gũthiĩ nja wa kĩhiko na ngamenya ũcio no nĩ mũthuri ũranege na mutumia yake nĩ ekĩte atĩa nĩ oimĩte nja na mũthuri akamenya nĩ ngũmũhe namba tuhe namba mathaa nĩ mathira namba yakwa ya thimũ nĩ 0712 090 610 muhe kahinda kadagika imwe tu ndina ngeithi nyingi muno ndirahetwo ni andu akundu gugwitwo Theta Parish atungatiri marari kwa ingi tondu kurari na wira muthenya wa ira na ni manjirite ndimugeithie uri ungi njire atumia women's guild tondu kiumia giki giothe ni kia muthenya wa Sunday Ngai akimuteithie na murute wira mwega na simu itu ni njega muno ati seek ye first ati mucarie mbere mwathani maya mangi ni mekurumirira nijue ni tukuonana hindi ingi twarie maingi muime maundu maingi muno bwana Gĩthĩnji na tukwaria hindi we na ndakena tumena mutumia ugitwo mutumia Ngatha kana Mary Mbogua na tukwaragiriria maundu megie uhoro wa micii itu na makiria kire kingigiraniria kana kingituma kugia na haro cia micii na kama ndagwa mundu eko kaundu kega ni mutumia kana muthuri wake akaiga ni thengio na ahitirio kana ahitia akaiga ni sorry niguo gutiri undu ungi tuikarani uguo ona guko studio Thank you, bwana Gĩthĩnji.